na tutiokete tuina itinga-inĩ rĩa macani rĩa Ngeretanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mũrũgamĩrĩri wa matinga matandatũ ma Zone 2 bodi-inĩ ya rũhonge rwa ũgũri wa macani KTDA nĩwe Gĩthĩnji wa Mwangi atongoretie arĩmi kũregana na mogarũrũku marĩa marendekithio nĩ thirikari kũgerera bodi ya macani nĩyo Tea Board of Kenya, ũrĩa ũmararakĩte makĩria arĩ rĩendekithia rĩa kweheria thogora ũrĩa wagathĩkirwo ũrĩa macani matangĩendio thĩ waguo nĩguo ũĩkaine ta reserve price. Thirikari hakwa kwa woni wakwa nĩ ĩrahĩtirie tondũ nĩ ĩreheririe reserve price ĩyo. Reserve price ĩyo mareheririe globally Kenya handũ ha mangĩreheririe reserve price kũringana na kũrĩa kwĩna thĩna, na reserve price ĩrĩa yekĩrĩtwo $2.43 na yarĩ ya kũgitĩra mũrĩmi wa cai nĩgetha gũtirĩ hĩndĩ akendia cai thĩ wa hathara ya gũthĩa cai ũcio kana wa kũgũra cai ũcio. Ũguo tũtikaingĩrĩrwo na reform iria ciaheanirwo nĩ Uhuru. We are happy with those reforms na merwo macokie tondũ na matirĩ mũndũ mokire kũria atĩ reserve price itũ eherio. Na arĩmi maratetia kĩĩranĩro gĩtarĩ kĩahinga gĩa kũheo thaĩrĩra harĩ bataraitha ya macani. Gĩte nĩ gũtũhe bataraitha ya raithi na rĩu ningĩ nĩ matuongereire iroka 3,400 o rĩrĩa tweretwo nĩ 2,500. Thirikari ĩkoretwo ĩgĩtwĩrĩra bataraitha ya raithi na ndĩũkaga. Bataraitha ĩrĩa tũrĩ nayo gũkũ ĩrĩ ona goro. To mathĩna maya ĩndĩ ona thogora wa igũrũ wa thitima nĩ ũkoretwo wĩ mũigua ũthĩi-inĩ wa macani. Ta itinga rĩrĩ ritũ nĩ tũrahũthĩrire thitima ya makĩria ma mirioni 120 iria tũrarĩhire Kenya Power. No njĩre arĩmi aitũ hena project tũreka ya kũrehe thitima ĩkiuma hydro kũrĩa ĩtagwo Mĩũkuri, na rĩu tũratangete by gũkinya mweri wena thitima nĩ gũkorwo yakinya gũkũ. Marĩtio megũkũ gĩthĩ-inĩ kĩa Ngeretanga hĩndĩ ya mũcemanio wa o mwaka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ngeretanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.